Thengio muheshimiwa, karibu tabarĩra-inĩ ya Ngatha Ndongoria. Ngatha Ndongoria tukoragwo tukificha kana tukirehe atumia aria merũrĩrĩ-inĩ nĩ ngatha na ona thengia gukorwo mari atongoria ni maragikorwo makinyitirira rũrĩrĩ thĩinĩ wa utongoria na ni atumia mena ciana mokiraga o rũcinĩ thaa 11 na hwainĩ uka make sure family yaku ni yaria na ni ngatho muno na ni undu wa guka. Thengio muno Wangechi na ni ndakena muno nĩgetha twaranirie na andũ a rũrĩrĩ na ndĩmere no ũhotanĩrie maũndũ maya mothe. Ni ngatho ukoragwo wikionereria kinene muno na riria weka maundu maria ciana kana airitu aria marakura marona niguo kwagĩrĩire ri ni tukenaga muno tondu ni aingi mamateaga kana makamateithia njira na ni uragicokia rũĩ mũkaro ni ngatho. Hihi twenda kumenya muheshimiwa Martha Wangari nu na aciarĩirwo ngwĩciria ndĩna ka history ono ko ti karaihu muno no ndirĩ na complication ka rũgano rũnene ũrĩa ingiuga nĩ atĩ rĩtwa no ũguo auga Martha Wangari kana nyina wa Karanja ũguo nĩguo njũĩkaine gũkũ Girigiri. Gũciarwo ndaciarĩirwo itũra rĩtagwo rĩa Rwathia Kangĩma Mũrang'a kũrĩa gwĩtagwo Metumi na no kuo thomeire ngĩcoka ngĩthiĩ Kahuhia Girls ngĩcoka ngĩthiĩ University ya Nairobi na kũu ngĩkĩingĩra ũtongoria-inĩ kuma mwaka wakwa wa mbere ndarĩ gĩkundi gĩtagwo kana organization ĩtagwo ya Science Students kũrĩa Chiromo ndarĩ finance secretary ngĩtuĩka vice chair ngĩcoka ngĩkinya third year ngĩingĩra kĩndũ gĩtagwo SONU ya university yothe ngĩtuĩka vice chair koguo nĩ ndambirie ũtongoria hĩndĩ ĩyo ngĩcoka ngĩkĩingĩra Warembo na Kibaki nĩ ndambĩrĩirie gĩkundi kĩu gĩa support President Kibaki ngĩcoka ngĩingĩra katiba-inĩ ndarĩ secretariat hĩndĩ ya logistics department ngĩcoka ũguo ngĩgĩthiĩ ngĩetha na ngĩgĩka maũndũ maingĩ ma biacara na kĩrĩa kĩngĩ na marĩa mangĩ ngĩcoka ngĩona mũndũ ona nyuma ngoka hau ona people nikio ndokire ndakũheka story ĩrĩa ndokire Girigiri ndagwo itha Karanja na we nĩwe wandehire itura rĩrĩa Girigiri na ngĩgĩtĩkĩra na ngĩmũhikĩra wendo naguo wĩ maũndũ waumona kũrĩa ndieciragia no menye Girigiri no nĩ ndakĩmenyire na akĩndwara itura rĩtagwo rĩa mĩtĩ mĩingĩ gũkũ rĩu nĩkuo gwitũ no kwa baba witũ na mami witũ gwĩtagwo Game kũrĩa hakuhĩ na Nũgũ hakuhĩ na National Park muonanĩire kũ kwa ndũire Andũ-inĩ estate. Hihi muheshimiwa muthenya waku wambagĩrĩria thaa cigana? Kaingĩ njũkagĩra thinacara ũguo ngakĩharĩria ciana nga make sure nĩ manyua cai ũrĩa athiĩ cukuru agathiĩ nga make sure mũthuri sawa ngagĩcoka ngaumagara. Wagĩa kana gaku kambere? In fact mwana wakwa wa mbere ndamũgĩire tutanaingĩra mbunge ngĩingĩra mbunge arĩ na mĩeri 2 koguo ona arĩa manjũĩ hĩndĩ ĩyo maugaga nĩ senator wa mwana tondũ ndatũraga nake na nĩ mwaingĩra mbunge rĩ tũrĩ ageni koguo rĩ my induction kana gũthiĩ gũtũrĩinwo ũhoro wa mbunge rĩ twatwaragwo tũgathiĩ Mombasa tũgathiĩ Naivasha na niĩ ndiatigaga mwana ũyũ wakwa ndatũraga nake na house girl tondũ ndaugĩte no nyende ndĩmuongithie mĩeri 6 atakũrĩa irio tondũ ũguo nĩguo WHO yugĩte ũhoro wa ũreri wa ciana nĩgetha ciana ici cieheranĩre na mĩrimũ atĩ mwana ikare ona maĩ ndakanyue for mĩeri ĩyo 6 na ti andũ aingĩ mahotaga atumia aingĩ nĩ ũndũ wa mawĩra na gũkorwo makĩgeria ku balance nĩ maremagwo no ningĩ ngakiuga na technology no ĩteithĩtie tondũ rĩrĩa ũtarahota gũthiĩ ũrĩa ũtarahota gũkua mwana ũcio no ũhote kũmũtigĩra iria na niĩ nĩ njugaga ũguo tondũ technology thaa icio no ũhũthĩre na bombo ya thitima gũtigĩra mwana iria na iria rĩrĩ no rĩikare freezer mĩeri nginya 6 rĩrĩ rĩega ũkĩmenya ũrĩa ũkũrĩiga. Wahika muheshimiwa nĩ rĩ wambĩrĩirie rĩu ũtongoria active ũtongoria wa gũkorwo wĩ ciama-inĩ? Ndĩreci ũhoro wa ciama rĩ ti hĩndĩ ndambĩrĩria tondũ nĩ wakĩigua ndarĩ Warembo na Kibaki na nĩ twakĩrĩ ũhoro-inĩ wa PNU hĩndĩ ĩyo yagĩthondekagwo koguo ithuĩ nĩ twaheirwo wĩra nĩ andũ atongoria a bũrũri ũyũ witũ ya gũikũrũkia na tũkĩnyita ngathĩ ĩyo niĩ muheshimiwa Nderitu Mũrĩithi muheshimiwa Kĩoni ndarĩ ũmwe wa arĩa mambĩrĩirie kĩama kĩa UDF kĩrĩa kĩanyitĩte Musalia nĩ ũndũ wa nĩ ũraririkana twakinyĩte andũ nginya tũgakinya nĩ tũkũmũnengera ũtongoria koguo rĩ ingiuga nĩ ngoretwo maũndũ-inĩ ma kĩama nĩ twagĩcokire tũkĩhĩtania na Mudavadi hĩndĩ ĩrĩa mendaga tũ support opposition na ngĩkĩrega ngĩtwarwo nginya igoti-inĩ ngĩcira 2015 ngĩcira cira warĩ mũritũ mũno kũrĩa tribunal no nĩ ndagĩcokire ngĩhota tondũ nĩ ndaugire weti officio wa kĩama ndoĩ kũrĩa kĩama kĩaumire na ithuĩ twathondekete kĩama na nĩ kĩarutire wĩra ũrĩa kĩagĩrĩire na ithuĩ tũsapotaga thirikari na niĩ kuma kĩambĩrĩria ngoretwo mwena wa thirikari na ngoretwo ndĩ mũcari wa mbere gũ support president witũ. Tũgĩgakinya hau mũthuri waku muheshimiwa anyitire atĩ ũhoro waku na ũtongoria
ndĩreciria Munyaka ũrĩa ngoretwo naguo nĩ atĩ onake rĩ nĩ akoretwo maũndũ ma siasa anarũgama kansela mĩaka ya 92 na ndakĩhotire kũbauru na nĩ akoretwo ciama-inĩ koguo na tũgĩcemania rĩ twacemanirio maũndũ-inĩ ma siasa na maũndũ ma formation cia siasa koguo nĩ aerewaga ũrĩa siasa ikoragwo ihana na nĩ andeithagia kũnyitĩrĩra na kũndeithia kũbanga nĩgetha ona ngĩthiĩ na ngĩtungata mũciĩ rĩ nĩ aramenya ũrĩa wĩra ũyũ hana tondũ nĩ mũritũ nĩ ahotaga ona kũniwakilisha tondũ nĩ oĩ kwaria mbere ya andũ nĩ oĩ ũhoro wa ciama nĩ oĩ ũhoro wa kũbanga koguo ti kĩndũ na tũkoretwo tũgĩkĩruta wĩra ona biacara iria twanaruta rĩ tũrutĩte nake tondũ biacara ĩmwe twarutaga nĩ ya kũbangĩra ini ma function mao nĩ twarutaga wĩra na ini mũno koguo nĩ oĩ ũhoro wa organizations na ndamaindaga kũruta wĩra ũcio. Hihi ũkĩenda gũtwĩra kũrĩ atumia aingĩ mũno kana andũ arĩa mathiaga ũtongoria-inĩ kana ũnene-inĩ aingĩ matihotaga kũiga kĩhiko kĩao tondũ kaingĩ nĩ kũgwa kĩgũaga ũkaigua ng'ania nĩ ndakoragwo na mũthuri matiganire hihi kũringana nawe nĩkĩ gĩkoragwo gĩthĩna? Ndĩreciria no kwaga hihi kwa understand ka kũerewana ũcio nĩ ũndũ ũmwe no ndĩreciria ningĩ ona gũkorwo ũtongoria-inĩ nĩ gũtũmaga andũ mamũrĩkwo mũno tondũ to kĩhiko kĩa atongoria kĩgũaga ona ingĩ nĩ igũaga no rĩu wĩ mũtongoria rĩ ũgakora nĩ ũmũrĩkĩtwo mũno na nĩ ũrarorwo mũno makĩria tondũ wagĩrĩire gũkorwo ũrĩ kielelezo kana wĩ kĩonereria kĩega no mũngĩkorwo nĩ mũraranĩria na mũkaerewana na ũngĩkorwo na bahati ũkorwo na mũndũ ũraerewa ũrĩa siasa ikoragwo ihana mũtigũkorwo na thĩna no kĩa bata ningĩ nĩ gwĩkĩra foundation thĩinĩ wa Ngai na kũhoyaga mũkahoera family yanyu tondũ ndoro ya siasa nayo no ĩmũthukathukie ona inyuĩ mũigue nĩ mwainaina koguo nĩ kũhoera kĩhiko na niĩ nĩ njugaga ona intercessors nĩ mateithagia mũno atumia makahingaga kũmũhoera na mahoya ma ciari na mũtikariganĩrwo nĩ kwĩhoyagĩra inyuĩ enyewe tondũ ũguo nĩguo Biblia yugĩte. Atumia a rũrĩrĩ na mũno atumia a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya na Africa ũtongoria wao ndũrakoretwo ũkĩnyitwo na bado no marathiĩ na mbere na kũgerera mathĩna maingĩ mũno ũgakĩona Wangari wa Maathai nĩ arũire mũno nginya ahũragwo akĩrutagwo njuĩrĩ na inyuĩ no ndĩrona nginya mawatho thirikari-inĩ matirahinga hihi kĩroto gĩa atumia gĩkinyĩte hagĩa gũkorwo ũtongoria-inĩ? Ndeciria harĩa twarĩ mĩaka 20 kana 10 mĩthiru rĩ tiho tũrĩ ithuĩ twakũrĩte tũkĩririkanaga mbica cia Wangari Maathai ũrĩa akonyagwo nginya njuĩrĩ no rĩu rĩ nĩ tũgĩte atumia maingĩrĩte position cia igũrũ mũno tukagĩa na mawaziri marĩ na ministry serious Amina Mohamed Waigũrũ arĩ okuo Rachel Omamo tukona nĩ tũgĩte na cionereria na ũtongoria rĩ to mbunge peke yake nĩ nginya thirikari-inĩ ũthii academics ũrore ũhoro wa macukuru ma university twĩna nginya vice chancellor rĩu kana chancellors maratuĩka nĩ atumia ratansi na arĩa angĩ magatuĩka nĩ atumia koguo nĩ kũragĩa na ũtongoria maũndũ-inĩ ngũrani wathiĩ ũhoro wa industries Tabitha Njoroge Keroshe ũkona andũ mararũgama na industry-inĩ na makahota kũruta wĩra ũrĩa wagĩrĩire koguo rĩ tũirĩtu tũrĩa tũrakũra thikũ ici rĩ twĩna andũ aingĩ a kwĩrorera makĩria kũrĩ ũrĩa ithuĩ hihi kana arĩa marĩ mbere itũ kana mami witũ makũrire no ningĩ rĩ ndingiuga nĩ tũkinyanĩire harĩa twagĩrĩire tondũ ta rĩu nĩ tũrarũĩte mũno ũhoro wa not more than 2/3 gender rule thĩinĩ wa mbunge na no ngwĩre ona tũgeretie gũthaithana mũkageria kwarĩria andũ no matirenda kũmĩona ũrĩa mũramĩona tondũ marauga atĩrĩrĩ mwanominĩte atumia a mbunge nĩ magoka kuoya itĩ citũ matingĩtĩkĩra ningĩ gwakorwo na gathĩna gaka ga gĩtĩ kĩa women rep tondũ andũ nĩ marerwo okorwo ũrenda kũrũgama gavana kana senator wĩ mũtumia ũkerwo mwĩna gĩtĩ kĩanyu kĩa women rep koguo mũtigoke kuoya ici citũ igatũrehera thĩna no ndĩreciria nĩ tũkinyũkĩtie makinya magĩrĩire no ũngĩrora ta rĩu mbunge ya 10 rĩ yarĩ na atumia harĩ constituency 210 yarĩ na atumia 18 ĩno itũ ya 290 agũthurwo ĩrĩ na atumia 16 ũguo nĩ gũkwĩra atĩa percentage nĩ thiuthĩ nĩma nĩ tũrauga atumia nĩ aingĩ no ũkĩrora arĩa macagũrĩtwo rĩ nĩ thiuthĩ gavana gũtirĩ wacagũrirwo mũtumia senator gũtirĩ wacagũrirwo mũtumia ma speaker ndeciria nĩ matatũ tu thĩinĩ wa county assemblies koguo rĩ nĩ tũthiĩte tũgĩstragũraga mũno na tũkĩgeragia kĩhonia gĩkũ kĩhonia ngwĩciria nĩ gwĩtĩkĩra atĩrĩrĩ atumia no matongorie na niĩ ngĩciria itĩ ici tũheagwo rĩ ta ithuĩ rĩ cia affirmative action gĩtĩ kĩa women rep itĩ citũ cia gũthukio ciagĩrĩire kũhe andũ hope na kũmonia ũtongoria wa atumia na maũcame na njuge ti kũndũ guothe ta rĩu gũkũ gwitũ Girigiri rĩ harĩ wondi 5 atumia 3 macagũrirwo wondi 3 ma MCA na ndĩreciria kũrĩ ingĩ thĩinĩ wa
bururi uyu teo tondu ni macamite utongoria wa atumia na kumahe chance kuu ri niguo gutuma ona ithu tuhote ku demonstrate wonania atiriri mutumia no ahote gutongoria na ige mucii wake na arere ciana ciake na ningi tugie na goodwill kuma from the president na andu aria othe mari positions ini na muno political parties ini ati tuhe atumia chance ya kugia na kurugama na kota kuoya iti na njuge guo tondu ndari andu aria mathondekaga mawatho maya ma Jubilee na ni twatetire muno na tukihitukia ati mutumia wothe oko kurarihwo ciringi 10 akarihaga ciringi 5 tondu mbeca nacio ri economic empowerment ndeiganaine atumia na youth ni marastrago na andu aria mena mawathe na ni twahitukirie ungirora tari nomination fees irarihwo thiini wa kiama kiu ri turariha nuthu muthuri akiriha 50 ithu turariha 25 igateithia andu aingi kumira na ningi undu ungi no nginya tugie na goodwill ya andu a security tondu kiria gituma atumia na maurire horo wa siasa ri ni kumenya ni kugiaga na ithutukanio na andu magakorwo ni mahuragwo na twanona kuria Kandara twanona kuria kungi twanona Embu atumia magakorwo matihota ihenya riri ria kurua na ria kurua na moko. Nĩ ngatho mũno mheshimiwa na Ngai akuhotithanie na nigetha ũgĩkorwo ũgĩnyitirĩra rũrĩrĩ mutumia angĩnyitirĩra rũrĩrĩ rũtingĩhũta tondu nĩ ũkĩmenyaga rĩrĩa mwĩna mamwa Ngai akũrathime na agũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Thengiũ mũno na nĩ mwakaribishwo rĩngĩ girigiri. Asante.